Arĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mathukuru nĩ magĩa na internet nĩguo kũhotithia mathomo ma ũtaaramu wa kĩrĩu, thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtambia internet mathukuru-inĩ mwanya mwanya. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu John Tanui augĩte rĩrĩ thĩ yothe ĩrahĩkana na kwĩiguithania na ũtaaramu wa kĩrĩu, Kenya ndĩtigĩtwo na thutha rĩrĩ ona motungata maingĩ ma thirikari makoretwo makĩgererio mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. We are building the digital hubs, the Jitume centers. These are to enable our people to be able to access digital skills and to be able to find also a place to find work so that they can work online. Tanui ũrĩa warĩtie akĩrugũria ceceni cia gũtaha nenda-inĩ thukuru-inĩ wa arĩa marĩ wathe wa kũigua wa Machakos augĩte ceceni ici nĩ cigũkorwo na ũguni mũnene ũkinyanĩria-inĩ wa mathomo makĩria kũrĩ arutwo arĩa marĩ na wathe. Technology and connectivity is the key tool that can enable our country to achieve inclusivity and equity to ensure no one is left behind. Ona arutani a arutwo aya arĩa marĩ na mabataro ma mwanya nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ mahũrĩtwo njeki mĩhang'o-inĩ yao ya gwĩka ũthuthuria na kũharĩrĩria mathomo kũrĩ arutwo aya. So as we celebrate this, we look forward to a day when these learners will be having a school bus for use of transport. Thirikari yugĩte nĩ ĩranyitanĩra na kambuni kĩũmbe na anyiti itemi angĩ gũkinyanĩria na kũgacĩrithia tabarĩra ici cia ũtambia wa internet mathukuru-inĩ. The most important part for us to discuss today is how we are working with our global partners, UNESCO, Huawei, Kenya Institute of Special Education, to ensure that the special need institutions and other parts of our country are connected. Andũ ethĩ nĩ maratarwo mahũthĩre nenda cia kĩrĩu gwĩkũria no ĩndĩ ti gũcogera ngũĩ kana kwĩgiritania na maũndũ ma ũrathoni. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.